Gikundi kia andu ethĩ kuma mwena wa Meru nĩ kĩamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mwanya kuma kũrĩ honge ngũrani cia ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na muoroto wa kũnora mũingĩ nĩguo ũnyitage itemi harĩ gũtigĩrĩra rĩera o ũndũ ũmwe na imera itiracenjia nĩ ũndũ wa kwaga ũbacĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Tunajua ya kwamba hawa vijana wakishikilia vizuri hata wale wandogo wao watapitia hapo, na tukiendelea hivyo tutarudisha kama ni mito yetu vile ilikuwa, kama ni wetlands zitatunzwa. Arũgamĩrĩri a honge ici cia kĩbũrũri na ikundi kĩũmbe maugĩte ũcenjia wa rĩera na imera nĩguo ũracũngĩrĩria mĩiyũro, ng'aragu ona matuĩka ũndũ ũrĩa ũngĩrigĩrĩrio makĩria mũingĩ ũngĩthomithio njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mabadiliko ya hali ya anga ni kitu ambacho tulikuwa tunasikia, lakini kwa wakati huu tumeanza experience. Yani unapata ya kwamba mvua labda kitambo ilikuwa inanyesha, tunajua wakati wa kupanda umefika, na labda tunajua zile patterns za hali ya anga vile zinaenda, lakini siku hizi mabadiliko yamekuja. Unapata kuna mafuriko, kuna mvua inanyesha mingi sana, ama wakati mwingine kunakuwa na hata janga la kiangazi. Kamau ongereire atĩ ihinda nĩ ikinyu o mũndũ oĩ wĩigĩrĩrĩki wa kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ na makĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na kĩmera kĩa mbura, akiuga ikinya rĩrĩ no rĩrĩciara maciaro matukũ megũka. Kupanda miti ni jambo la busara sana, sababu miti tunasema inakuwa kama ile carbon sink ambayo inachukua ile carbon dioxide ambayo tunatoa na inaweza kusaidia kupunguza zile hadhari za hali ya anga. Sisi wa marĩa matũrigicĩirie mwena wa Meru Kinoti Mwebia augĩte thirikari ya kaunti ya Meru nĩrarutithania wĩra na thirikari nene nĩguo kũnora mũingĩ makĩria. Oho akĩũria arĩa mararuta wĩra wa kwenja kware mambe marũgamie mĩhang'o ĩno kĩmera gĩkĩ kĩa mbura kuona kwaya kumĩra ũgwati. Tupunguze hizo shughuli saa hii wakati wa mvua, ni kwa sababu wakati wa mvua unapatanga hizo rocks, they are very soft na zinaweza poromoka wakati wowote. Na pia ningependa pia kuambia wale wakaaji wengine wa Meru ambao wanaishi kwa milima, kuna milima ingine pia tunapatanga landslide, so ningependa kuwahimiza tunaweza ama huko kwa muda mpaka mvua ipungue. Andũ ethĩ arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ mwena wa Meru nĩmeranĩire gũtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ maingĩ na muoroto wa gwaka bũrũri wĩna rĩera rĩega. Afu ikikuja ni miti, isikuwe ni miti eneo ile yenye unapanda, usikuwe unapanda miti exotic. Jaribu kupanda miti indigenous hapo ndio iweze kusaidia hata kizazi chenye kiko nyuma. Rĩu wĩigĩrĩrĩki nĩ wa o mũndũ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na mĩtĩ ya kũigana kuma mũndũ harĩa arĩ, gĩkĩ arĩ kĩo kĩhumo gĩa gwaka bũrũri ũrĩ na rĩera rĩega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wambui.